No tigathe. Ando itura ria konyangite ri tigathe. Ando ko icio konyangite ri. Bauga muthu ucio hairo ritwa ria itonga. No ri reflectaga. Ritwa riu ni ri andu me ciringi. Ritwa riu rikori ria marodi. No we gwiciria ria gucirio kuria ria rutirwo ni ithe. Oguo insert riu Polycarp uyu we gicenji. Acha tiguikaru wega. He's a struggling Kenyan. No arithererukirwo ni utheri wa ciringi. Areguo. Nigenda le nyoika. The struggle is real. Yes. No areguo natia tete ni arithererukirwo. Nyota yake imenga. Aya. Yes. Nyota. Nyota yake mwanangu. Ati nyota eno ya karathire kwa mundu wa nyota. Muhunjie wa nyota. Acha tikwa isekiero. Na tieno ya kasongo. Aya. Iyo na keto nyota. Iyo na ke na kanyota arari nako. Na nganeta karambire kung'ara kidogo. Ndire ukaigua. Ni kanyota rire andu. Ndireci andu matanyotokete. Ngwiciria ni anyitithanirie narua muno. Angiahakanirie athie every county. Anenehio horo ucio. Riu anyitithanirie county 4 akirikangia narua. Riu kunyangite ri. Polycarp ri. Mena mukamaretwo mu Philadelphia. Timu Philadelphia. Yes. Niki Philadelphia tiguku. Philadelphia is the US. Yes, it is the US of A. Riu kwi muthungu. Urokite kunyangite. Mena andu bao. He muiritu monete kundu kuriku. Kuu nyangite. Na muiritu ucio anake akoragwo murimo. No ni tondu ba ukinyangi nyo ciothoniri. Marakiwa moke kundu kuriku. No nginya makiambe moke kwa muiritu. Yes. Na muthungu aroka na delegation. Athungu matiuka delegation nene. Acha muthungu na delegation ya andu 10 ni hinya muno. Acha marari atandatu. Yes. Utarite aciari na mugurani. Acio matire ngururanio nene. Yes. Na name moka huko imura ria jagia makinyo ogu. Marako bororo ndo kuinithia rwimbo rwa hodi karifu. Maelo, you must have those ones for the opener. Because you cannot just come in. Yes. And you see you don't know our languages of singing. So those one you pay them, you first take them box for traveling. Maero box. And you pay them 10,000. Marayuka. Maraki ni horocio muno. Akina hode kalefu araikira gukiara ngiguo no mwaka itwana ri showcase taranda yaku mundu to Polycarp ri mena mukari ni metagia rwimbo ni mari a husband and wife presentation. Polycarp ri is a seasoned artist to ni athiuruka ku uguo na wa ndindi ni mukunjua wa ndindi nyumba indi cia ikeno ni athia kaura andu wa ndindi ni aragia na kwa etika na ni akunya nginya tune na popular ni oikaine muno na gukunya wi sumu na wa ndindi niyo signature yake. Yes. Na andu aitu ni magaga muno kana makarigwo ni kikurathi tondu ageni moka ni magaga muno na makaruta mbia. Andu aitu rao matiko repeat clients. Ni mamumenyerire. Ona kwa yageni ni mauga teta Polycarp okegothere ageni wa keria we sumu no kena wa ndindi. Yes. Riu muthungu akirio ku ana muracio mutatira ri kuragitwo Polycarp arauga mutumia wake nake oke ni amuhaipaga ni akoe hype man. Yes. Wa muhurio wa ndindi toru ni aliciye gamba ni cio hagirwo guku na hora Neruga ru newe sumu. Tumia na kengemi. Araigirira rukemi iguru. Athungu kira ndwe no matimenya au katika.
Athũngũ nĩ mainanagia. Nĩ mainanagia. No mũthigani. Kwani rugani aramoragire muno ni ikarũmbo kamwe auraga country ka Jim Reeves no I did. This world is not my home. Mutumia kemi. Athũngũ wĩkenere. Oh my goodness, it's just amazing. Would you listen to that? Ucio rau athiri akiaria gicokia gatho arauga tondu ni magakorwo a grand wedding. We'll have a beautiful wedding in Philadelphia. You know, we're from Philadelphia, the US of A. Let's see, how many of you know America? You know America? The home of the brave and the land of the free. You know America? We're gonna have a wedding over there, and I would request kindly we get a facility. What was the name again? So come over here. What was the name again? Polycarp. Polycarp, we have you. Polycarp. And where's the lady? There was a little lady. I don't know. I think Ulule. Ulule, taking name me. Ningemi. Nemoka. What's your wife? I want to request Mr. Dirangi. Yeah, go down there. Moedia. Oh, I want to request Mr. Dirangi that when we have our wedding in Philadelphia, we would request that we will facilitate for Polycarp and the wife to come so that we can share it with our friends in Philadelphia. We share this wonderful talent. It's just amazing. You see this beautiful, lovely talent. Just crazy, amazing. So happy to see it. Polycarp, that was nuts. I loved it. That was crazy nuts. I mean, I never seen anything like that before. And my father is excited about it. So we want to see them in Philadelphia. We'll organize for their travel itinerary. If they want us to pay them, we're going to pay them as a family because we got the money and we got your daughter. Polycarp ni agũthiĩ Philadelphia. Polycarp arakikorwo rĩu nĩ Moyu ũrĩa ũtongoragia youth. Arambura mũtheni wa igũrũ rĩa kwĩrwo mauga acia. Mauga rĩu we na nyina wa ũrĩa Julia nĩ mũrendwo ũhiki wao. Kũrĩa mũrĩmo Philadelphia. Tũthiĩ ũhiki. Mũgathiĩ ũhiki na mauga muge mbeca iria mũkũrĩhia. Rĩu tũkũmarĩhia atĩa na tũtirĩ twathi wĩra wa nja wa bũrũri? Mũrĩhagia atĩa gũkũ? Ona gũkũ ti arĩhi wega ĩ. Ndiĩ gũkũ tũheagwo nĩ mwĩenderi. Moyuthi arama advice. Amwe no menya ithe wa Julia. Mbehiria gũgwetia no mwaka ũnyenyũrĩrwo kĩndũ tondũ ndĩ katia. Nĩ buroka. Buroka nĩ yagĩa ho rĩu. Metie kĩ? Metie 300,000. Nimakũrute. We nĩ ndauga uge 300,000. 300,000 ndigũkĩona tarĩ ndendia mũirĩtu. Mere $2,500. Ciagwetwo ũguo ti nyingĩ. Mere $2,500 na mũrũgamĩre gũthiĩ na gĩa kũrĩa na gwa gũkoma. Matũrĩhire ma bathi. Na rĩu niĩ mũkanjethera 20,000 mwacoka tondũ nĩ ndagũtara. Harĩ ici tũtingĩriganwo ningĩ ndiragĩthama nyangĩti. Mũthũngũ rĩ atanathiĩ arauga atĩrĩrĩ wetaga kũrĩkia ũndũ kĩ once and for all. Yes. Arauga nĩ marĩ passport matiri. Kũrabatarwo kĩ? Mbeca iria irĩhagwo na indo ciothe. Facilitation. Yes. Mathiĩ Huduma kĩ? Huduma moyo irore. Yes. Ma apply passport. Arabara manengeria mbeca cia documentation. Na arauga document ciauma atũmĩrwo na mabango. Mũrarĩhia atĩa? $2,500. Mũthũngũ arauga we'll give you 5,000. We'll give you 5,000, and we'll also, because maybe you might just get a little lonely, you can come with the two of you and 4 other people, 4 other friends of yours. You made a couple igĩrĩ cia kũmakeep busy. Rĩu ũhoro ũcio itũra nĩguo rani. Akunda ciuba areka wa ndĩndĩ ũũ. Rĩu nĩo maracokeria wa ndĩ arauga. Wakauga
Nyandĩka wakinĩ. Ndũkandĩke Nyakinyua theri. Rambe tumenyangĩte ona ithuĩ. Watemwo rĩmwe mbũri kabu. Inyathi ũndũ ũngĩndiga. Ningĩ ũririkane no ndakwĩrire kanyamũ gaka nĩ gagakũhe indo. Kanyamũ gaka rĩ. Ithe ti ndakwĩrire harĩa tũtwendagio Kariakoo. Toni arĩ gatarama karĩa gathiũrũrũkagio. Getũrigi mwana gathiũrũrũkagio gakehũra. Indo ya Samakuru that fact. Ta nyandĩka hau. Nyandĩka njĩtagwo Maxwell Munene. Maxwell Munene. Wambuthia. Wambuthia. Kũrendwo kĩ naki. Nĩ ũrĩ passport. Tũvisa. Acha. Imbica. Passport ĩno ya kumagara. Ndakiumagagia ngĩthiĩ gũkahĩtagio mũndũ na niĩ thiaga onagara. Nagara no kũingĩra mathio ya sako. Niona ndingĩraga matuka-inĩ tao ni nginyaga Nagara. Nagara nĩ ũndũ wa the new age people ta Mũthoni. Nĩ arĩa Park Road thiĩ round about. Nĩyo Nagara. Hau nĩho New Ngara. Mũgĩkũyũ akĩmĩta atĩa? Nagara. Rĩu hena marĩtwa merĩ aramahũthĩra kũgĩa kĩrĩa gĩothe arenda. Nĩ aihũrĩtie 2 positions agatigia igĩrĩ. Na ugĩte icio igĩrĩ rĩ nĩ ũndũ wa ũigĩrĩki wa kwerĩkanagia andũ magĩe mĩciĩ rĩ ekuoya mũndũ na mũka. Na rĩu ya utio gwĩcagũrĩra egweterera igũrũ rĩkĩ atĩa rĩathane. Rĩu niĩ na Wanjuria tũgagĩthiĩ Philadelphia. Philadelphia ti buruburu. Kana Kawangware. Na Wanjuria wakwa nonge. No rũkemi. Nongemi. Rĩu magatinda mũgũnda makĩri haci. Aiga. Wanjuria nongemi. Makĩtu karanji marauga ino Philadelphia nĩ rĩ magũrũ. Ũraigua kũrathiĩ ũguo rĩ. Rĩrĩa iguire tarĩ mweri wetano ũkĩrĩkĩrĩra. Nĩ maihũrĩtie na bathi iria igĩrĩ. Itĩ iria igĩrĩ rĩ. Nĩcioneirwo mũndũ. Hindi bole kabu aranyua harĩa mũngetho ndĩraigua ta atarĩ ihũrĩtie no nĩ arakienda thaithwo mũno na nĩ ũkĩũĩ niĩ nani ndiĩ gũthaithana. No ndĩraigua nginya nĩ mbeca ici mararĩhwo rĩ nĩ iratamba andũ aya marongerera. Aca angĩ no kũrĩhĩrwo gũthiĩ ikeno na kwĩyonera bũrũri ũcio. No kũrĩa na gũikara wega. Na rĩu rĩ Topori kabu nĩ tũmũĩ nĩ endete kĩng'otoreri. Ingĩmwethera ngũ 10 ndangĩnyandĩka. Kũringana na tũmathĩna akoretwo natuo ndĩreciria thaa ici to mũikaru wega. No ndĩraigua ta mũthũngũ ũcio aratigire arĩha wĩra. Ũguo thaa ici no ekũmũmakia mũno na tũkiri. Ona ingĩmũririkania nĩ ndamũheithirie handũ igongona-inĩ rĩa Mũigai wa Njoroge. Kũu naye nĩ kũgĩrania maũndũ kũraihu. Aca Mũigai wa Njoroge na igongona harĩa ũguo hetagwo Gathara-inĩ Sportive rĩ. Rĩrĩ okirwo nginya nĩ Wangarĩ wa Karũa rĩ. Nĩ niĩ ndamũthaithanĩire aheo handũ. Kĩarie nake wega we no akũigue. Mũririkanie niĩ ndikwenda ũhoro wake. Ahe handũ twĩna mũka wao wa niĩ. Ona niĩ ngone kũu maguru kũrũmbũsta marauma. Philadelphia nyangĩte rĩ. Ahe kohoro. Ĩra 56.